TRIZAH kana mama kĩa mũraya nĩ atuthũrĩte gĩcanjama kĩnene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o thikũ nini tu kuma akenya meciria atĩ TRIZAH nĩ arĩkirie kũhona kaimana kuma maũndũ marĩa akoretwo akĩgererio kĩhiko-inĩ gĩake nĩ ũrĩa warĩ mũthuri wake KARANGU wa mũraya. TRIZAH akorirwo akiuga atĩ KARANGU wa mũraya akorirwo agĩcenjia na njĩra nene kuma ahikia mũtumia wa kerĩ nĩwe KARANGU. Kuma hau TRIZAH nĩ akoretwo agĩikia mĩguĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa akoretwo akiuga atĩ KARANGU nĩwe kĩhumo kĩa mũciĩ wake kũhuka, na nĩwe gĩtũmi gĩa ciana ciake gũkorwo ikĩgerera ruo rũrĩa ciragerera, kuona KARANGU nĩ agĩkoragwo agĩcerera nginya ciana cia TRIZAH thukuru, no ĩndĩ TRIZAH akaimwo kamweke kau nĩ mũthuri wake. Mũthenya wa ira TRIZAH nĩ arakorirwo akĩririkania maũndũ marĩa akoragwo akĩgerera kĩhiko-inĩ gĩake, kũrĩa aragĩkorirwo agĩ post mbica ici, na arandĩka na kuga picha ya kwanza nilikuwa na minyoo haikuwa inasikia dawa, areng'aũkĩra thĩ na mĩtheko na ararekereria karabu emoji. Akenya nao mareyumĩria na njĩra nene kuga TRIZAH arauga picha ya kwanza nilikuwa kwa event ya muimbi mmoja nikiwa hapo nje na mtoi wangu nikasikia kwani anakuanga mzee aje, ararĩra na kũng'aũka thĩ na mĩtheko, na aragĩkorwo agĩtarĩria atĩ mbica ĩyo ya mbere athiĩte event ya mũini ũmwe, no ĩndĩ agĩkorwo akĩigua andũ makĩaria na kuga atĩ TRIZAH nĩ mũkũrũ mũno, na nĩ ũkũmenya atĩ mũikarĩre wake na mwĩhumbĩre wake kũrĩa kĩhiko-inĩ wakĩrĩ mũthemba ũcio. Ndama agoka kumwĩra kumbe wakati tuliambiwa tudivorce ni wewe ulikuwa unaambiwa, akang'aũka thĩ na mĩtheko na kuga au unajifanya haukumbuki, agatheka mũno. TRIZAH agoka kũmwĩra ndama wa mobile spares, tigana na niĩ mama ti, akang'aũka thĩ na mĩtheko. Haha akauga hii ilikuwa imekataa mpaka marenge, nake TRIZAH mamake mũraya agoka akamwĩra walai, akang'aũka thĩ na mĩtheko. Ũngĩ haha wa rũgũrũ white na nĩ mũrata mũno wa TRIZAH akauga thĩna nĩ umagwo ma, akang'aũka thĩ na mĩtheko na kuga rĩu kamũcibi karĩ gakima, nake TRIZAH akamwĩra haha hatiarĩ na thĩna nĩ stress, agatheka mũno. TRIZAH ndatigĩire hau, nĩ athiĩte na mbere kũrekereria tũbica tũtũ, na nĩ mũkuona TRIZAH nĩ acenjetie na njĩra nene, akongerera weight na agagĩkorwo akĩnyoroka mũno. Agathiĩ na mbere gũ post mbica ĩno ĩrĩa ekĩrĩte nguo hĩndĩ ĩrĩa aumire gwa KARANGU, akandĩka na kuga shida ilikuwa nguo ama ni nini, hii nguo ndio nilitoka nayo huko mnajua, akang'aũka thĩ na mĩtheko na kuga mimi nilipata mwili mpya already, na agagĩkorwo akĩrekereria karabu emoji. Akauga atĩ nguo ĩyo onake nĩ aramaka kuona thaa ici nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩmũ fit wega, kuona hĩndĩ ĩrĩa ekĩrĩte akiuma kĩhiko-inĩ gĩake, mũthenya ũrĩa agĩkorirwo akĩhonokio nĩ ece wa wĩrĩ, ndahanaga ũguo. Nao akenya magagĩkorwo magĩkenerera TRIZAH na mũcenjerie wake na njĩra nene, ũmwe akiuga mpaka nilikuwa nimechukia na si yangu, kumbe nguo haikuwa na shida, akang'aũka thĩ na mĩtheko. TRIZAH nake agoka akang'aũka thĩ na mĩtheko. Ũngĩ haha akauga agatheka mũno na kuga hii ndio ilikuwa life saver, agatheka. TRIZAH nake agoka agang'aũka thĩ na mĩtheko. Mwĩroreri wakwa njĩtĩkĩria ngĩtigĩre hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section, ndũkariganĩrwo kũnjĩra ĩ hihi ũreciria TRIZAH nĩ arĩkĩtie kũ heal kaimana, kana hihi arenda o gũgĩkorwo agĩikĩria KARANGU mĩgwĩ nĩgetha magĩkorwo magĩ trend gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Njĩra thĩinĩ wa comment section, ngakwendithĩria mahinda mega nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twendithanio nĩ mwene Nyaga, bye bye.